Kama rĩtwa njĩtagwo Simon Batia, ni coach wa kĩrabu gĩkĩ kĩa Mutambo FC, gĩkoragwo Wangũ Ward, Kahuro Sub County, Murang'a County. Kĩrabu gĩkĩ kĩambĩrĩirio tene mũno tondũ nĩ njiguaga history yakĩo, ona baba nĩ maigaga nĩ mathaka kwarĩ anangĩ. So niĩ ngoretwo ndĩ kĩrabu-inĩ gĩkĩ for about 20 years. Kwa kahinda karĩa njikarĩte kĩrabu gĩkĩ. Kĩrabu gĩkĩ kuuma tene nĩ gĩkoretwo gĩgĩthaka wega mũno. Ngumo yakĩo nĩ yuikaine kuuma tene. Kũrĩ andũ angĩ maumĩte gũkũ Wangũ Ward maguru, magathiĩ nginya Nairobi, mathake na hĩndĩ ĩyo gĩetagwo Kenya Breweries. O thikũ ici gĩtagwo Tusker. Nĩo metagwo Professor Nyaga, nĩ andũ moĩkaine mũno. Na ithuĩ kuma hau rĩu nginya harĩa twagĩkorereire tũthiĩte tũkĩoete, ona rĩu kĩna rĩtwa rĩnene mũno, nĩkĩo kĩũĩkaine mũno nginya Kahuro Sub County. No mũbira witũ nguga nĩ tũthakaga wega mũno. Gũtirĩ rigi tũcindagwo. Na ithuĩ tũtiethaga athaki na nja, nĩ twĩtĩkĩtie mũno mũno mũno. Aya ũrona haha nĩ andũ capable na nĩ andũ mũbira wĩ thĩinĩ wao. Rĩu nĩ ona angĩ makoach ti mũndũ wa kwĩra ũndũ maita merĩ. Nĩ ũkamwĩra rita rĩrĩ na mũndũ ũcio akanyita. Ũkona mũndũ ũcio nĩ arenda mũbira biũ wĩ thĩinĩ wake. Rigi nĩ tũthakaga rigi nyingĩ mũno. Nĩ tũthakĩte rigi cia Wangũ Ward, tũgacinda. Rĩu gũtirĩ timu ĩngĩtũhe competition. Ona tũmetaga friendly kwĩenjoy. Tũgathiĩ Kahuro Sub County, gũtirĩ timu ĩtũhete tisho, bado no ithuĩ tũtongoretie. Mutambo ĩkoretwo na thĩna ũmwe mũno magiaga ũrĩa mũnene mũno, kĩharo. Kĩharo kĩa Mutambo tũtirĩ. Na tũthakagĩra kĩngĩ gĩtagwo Kĩrogo. Gĩa timu ĩtagwo Wembe FC, nĩkĩo tugaga nĩ home ground itũ. Tondũ gitũ gĩkoretwo gĩthĩna mũtheri. Nĩ ũrenda gũthaka, hatirĩ kĩharo gĩa gũthakĩra. Nĩ ũrenda gũcompete na timu cia Division 2, no ndũrĩ na iratũ cia gũthaka mũbira ũcio, kana ona mũbira mĩiganu ya gũthaka. Iratũ nĩ kĩndũ gĩtũthĩnagia mũno. Ngwĩciria andũ aingĩ matirĩ buti. Ona mũndũ oka na kĩraba kĩandĩkĩtwo ngoma. Ona. So niĩ no hoe man athaki acio moĩ mũbira nĩkĩ na andũ a wendi mwega. Moke manyitĩrĩre kĩrabu gĩkĩ tondũ kĩna talent nyingĩ mũno. Tondũ ta rĩu ithuĩ ũngĩrora haha, aya nĩ athaki, no aingĩ me macukuru. Koguo gwĩtia mũndũ ona mbeca igana nĩ thĩna. Mutambo nĩ ndeithĩtie ngathaka mũbira wa nanja. Thakaga Division 2 ya FKF. Na andũ arĩa tũthakaga nao kũu, na aya tũthakaga nao kũu mũciĩ, gũtirĩ ngũrani nene. Ngũrani no opportunity. Waheo kanya ga kuonekana, athaki aya no mathiĩ kũndũ kũnene mũno. Mĩbira ĩno ya icagi-inĩ kwĩna talent. Kũrabatara tu o mũndũ ũmwe kana erĩ kana station ta ĩno yũke ĩmamũrĩke monekane kũrĩ bũrũri na kũu nja.